Wana asifiwe, njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Ngurehagira programu yaku ndatumai o muthenya wa mwambiririo wa gatatu na muthenya wa gatano o kiumia. Programu ino ngurehagira gukinyagira kuma gukumena wa Thika, itura ritagwo Ngoigwa, kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Kiumia giki kana muthenya wa umuthi turaria topic itagwo becoming a deliverer in your family. Becoming a deliverer in your family. Gutuika mukuri kana muhonokania theini wa andu theini wa nyumba yanyu kana theini wa mucie wanyu kana theini wa family yanyu. Muthenya wa Monday twaririe tukiigua ati o mucie ni ukoragwo na andu aria Ngai akoragwo athurite na amurite gutuika ahonokania theini wa micie yao. Na nema gutire mucio tari muthinjiri Ngai, gutire mucio tari mundu Ngai akoragwo athurite na amurite na agaitiriria maguta ario ndayamamu wao, gutire mucio tari. Na angikorwo kwanyu gutire no ko niwe wagire kwimenya, niwe wagire gwitaukwo, no gutire mucie utari muthinjiri Ngai, mucie utari mundu wa gukahonokia kana gugakura andu a family yao, gutire mucie utari. Muthenya ucio ni twaririe na tugithoma maandiko maigana ona, twathomire maandiko mangihingo matatu mana mago tuteithiriria kumenya uguo na gwitikia uhoro ucio ati ni kuri andu Ngai akoragwo amurite agugatongoria andu acio angi, agukonia njira andu acio angi, agukanathie mbere ya andu a family yao kana gugathie mbere ya andu a nyumba yao nginya maituguo na thoguo. Mundu wamuragwo ni Ngai thiini wa family yo no akorwo nginya ikihinganda, no akorwo nginya ikuu gatagati-ini, na no agikorwo hihi ari uria mukuru. Mundu ucio Ngai akoragwo amuigite hau nigetha agathie mbere ya andu acio angi akimathondekagira njira makamuma thutha. Mundu ucio niwe Ngai akoragwo atuite niwe uriugaga uria gukuhana na uria guguikara kiroho ti maundu-ini maya mangi. Na muthenya wa muthi ndakwirite ni nguka kugeria gugutariria uhote kumenya na gutaukwo uria andu acio makoragwo matarie. One, andu acio makoragwo me unique thiini wa family yao, ni mamenyekaga mundu e haraihu no uhote kumenya na gutaukwo ni andu acio tondu makoragwo me unique somehow. One, andu acio makoragwo mari ahoreri muno, andu acio makoragwo matari uru, andu acio makoragwo matari mbara, na andu acio mendaga Ngai na mamenyaga Ngai kuma mari o twana tunini muno. Ona kana hihi mundu no amenye Ngai ari o gatagati-ini, no kiugo ni ati aingi ao makoragwo me Ngai-ini na ni ukoragirira ati thiini wa muci ucio wothe we nowe muhonoku. Thiini wa mami na baba na muciaranirwo we nowe ui Ngai, kana hihi we nowe wa kiroho. Ngiuge uguo acio angi othe no meite a Kristiano, no we nowe wa kiroho. We nowe mundu uria ui Ngai muno, we nowe mundu uria wendete kumathia na kurongoria Ngai muno, we nowe mundu uria wihingaga uhoe, we nowe mundu uria uturaga makesha-ini, we nowe mundu uria uturaga mission-ini, we nowe mundu uria uturaga wethaga no caragia Ngai na njira ciothe. Andu acio niguo makoragwo mahana thiini wa family, and you can tell the difference from far. Mundu ucio ni onekaga na ni o amenyekaga ni andu othe, nginya ni uiguaga andu makiuga kaing'ania nowe we yamurire thiini wa family yao. Andu acio angi othe ni arebi, ng'ania nowe we yamurire. Andu acio angi makoragwo mahana, andu acio angi mebunjo, andu acio angi me mbara, ng'ania nowe wonekaga ena utiganu thiini wa family yao. Ucio uguo niguo deliverer, ucio niguo undu umwe wa mbere mundu uyu witagwo deliverer kwimenya. Wa keri na haha niho harito muno na niho enaki. Mundu ucio witagwo family deliverer niwe mundu uria ukoragwo atendetwo muno thiini wa family yao. Ukoraga andu acio angi ni mendetwo muno, ni mekirirwo muno, ni mathikagiririo muno, no family deliverer kihinda kia mbere kana thiku cia mbere cia na guku thi ndendetwo, ndaiguagwo ona ndathikagiririo. Mungicemania mucemanio wa get together thiini wa family yanyu, wahota gukora nginya uria munini muno ni araruta mawoni akaiguo na agathikiririo, nowe woya guoko warie ona ungiaria wiragwo reke twambe tuigue Kamau uria aroiga.
Ketwambe tuigue Jerry uria arona. We no ngiruta mawoni nduiguagwo na nduthikagiririo. Family deliverers mako manyararitwo biũ na wahota gukora nginya aciari maituguo ndangĩgũthikĩrĩria athikagĩrĩria na no korwo niwe mũkũrũ kana no korwo niwe wagĩrĩirwo nĩ kũiguo kana gũthikĩrĩrio. No ũkoraga acio angĩ nĩo mathikagĩrĩrio, acio angĩ nĩo maiguagwo. Mũndũ ũcio wĩtagwo family deliverer aingĩ ao matirĩ hinya mũingĩ wa kĩmbeca, aingĩ ao matirĩ ũhoti mũnene wa kĩmbeca. No acio angĩ maya gũkorwo mena ũhoti na mena hinya mũingĩ wa kĩmbia, ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkoraga ũhũthio mũno wĩ family deliverer. Nĩ ũtũmaga ũhũthio mũno nĩ aciari, nĩ ũtũmaga ũhũthio mũno nĩ arĩa mũciaranĩirwo, na kĩũndũ kĩu nĩ Ngai ũkoragwo athondekete, na kĩũndũ kĩu nĩ Ngai ũkoragwo akĩigĩte ũguo, na nĩ Ngai ũtũmaga we ũhane ũguo, nĩ Ngai ũtũmaga kwa ihinda rĩu ũkorwo ũtariĩ ũguo. Agetĩkĩrio menwo, agetĩkĩrio nyararwo, agetĩkĩrio hũthio, agetĩkĩria ũirwo, tondũ family deliverer nĩ airagwo mũno, nĩ ahũthagio mũno, hingo ciothe niwe ũkoragwo ũhũthĩtio mũno. Family deliverer niwe umaga gwake agathiĩ gũcerera aciari, na tondũ ndarĩ na ũhoti mũnene akagũra gacukari na kamũgate agathiĩ gũcerera aciari, na akinya mũciĩ agakora mũciari ndarĩ kuo, na amũhũrĩra gathimũ akamwĩra ndĩna gũkũ mũgũnda, na agathiĩ no athire akore mami kana baba mũgũnda, no matingiumĩra tondũ nĩ woka, no horera mũrĩ o kũu mũgũnda, Kamau wanyu wa Nairobi ahũre thimũ, mathe nĩ njũkire ndĩ mũciĩ, ihenya maumagĩra othe, hakuhĩ kinya wĩrwo ambata na theci icio, ambata na banga ũcio, ihenya. Tondũ family deliverer akoragwo e hau, ndaiguagwo, ndathikagĩrĩrio, ndatambũrĩtwo we, no mũndũ wĩ hau oyagwo ũguo no hũthũ, no mũndũ ũcio niwe ũkoragwo akuĩte ũhonokanio wa andũ a nyũmba yao, wa andũ a nyũmba yake, nginya mamiguo ũcio, nginya baba wanyu ũcio, nginya Kamau wanyu ũcio wĩ mbia na ũrĩ ũhoti mũnene na Njoroge ũcio wanyu. Kiugo nĩ atĩ we family deliverer niwe ũkoragwo makuĩire ũhonokio, niwe ũkoragwo makuĩire ũthamaki, niwe ũkoragwo makuĩire rũciũ. We wĩtagwo family deliverer. Andũ arĩa mahũthagio mũno, andũ arĩa matendetwo, family deliverer nĩ ũkoragĩrĩra andũ acio angĩ othe mũciaranĩirwo, gũtirĩ ũtathomire nginya high school, gũtirĩ ũtathomire nginya university, gũtirĩ ũtathiĩte college, no we hakinya harĩ we maũndũ nĩ maremire, na ndwĩragwo gwathire atĩa, na ndũmenyaga na ndũtaũkagwo nĩkĩ gwathire. No we warĩkia high school, mbia ciaku itionekire cia gũthiĩ college, atiwe warĩ mũkũrũ, na tiwe atĩ warĩ harĩ atĩ warĩ acio angĩ nĩ marĩkirie, rĩu wewe atĩ nĩ warĩ mũnini mũno, aciari nĩ makorirwo maharaka na mathĩna, no ũkoragĩrĩra no we ũtonire gĩthomo gĩa gũkũigana. Acio angĩ magĩcugurĩkĩrwo na njĩra nene, we no we ũrĩa ũtacugurĩkĩirwo. Family deliverer nginya we high school nĩ mũingatagĩrwo school fees, acio angĩ magacokio na makarĩhĩrwo, we ukamba gutigwo muciĩ no kerwo amba weteterere mbeca ciambe cioneke, tondũ iria nyuma nacio cioneko cia kwamba kũrĩhĩra ng'ania, na nĩ ũkĩũĩ nĩwe ũreka kĩgeranio, na nĩ ũkĩũĩ nĩwe, na nĩ ũkĩũĩ nĩwe, na nĩ ũkĩũĩ nĩwe, ũgagĩikara hau na ũgagĩeterera. Family deliverer maũndũ marĩa mageragĩra maruo, nĩ mageragĩra mathĩna, nĩ mageragĩra rejection nene, no kiugo nĩ atĩ nĩo makoragwo makuĩte ũhonokanio thĩinĩ wa family yao. Na ingĩ aitũ nĩ tũnogaga na tũgatiganĩria na tũkehera na tũkaugora tũhinyĩrĩirio, tũtecetwo nginya nĩ aciari ũrĩa tũtaiguagwo, na tũkauga gũkũ nĩ ndathiĩ na ndigacoka rĩngĩ, nawe ndamatigĩra Ngai, no kiuma no gĩthiĩ, no wendete Ngai nginya ũmũthĩ, no ndũmaririkanaga, no ndũmahoyagĩra, no ndũmacokanagĩrĩria, no ndũmarehaga hamwe. Menyerera andũ acio matigakinye kwanangĩka, tondũ maandĩko marĩa tũrathomithio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, maandĩko marauga nĩ ndagire mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ
nigetha ndikanini andu acio maya kuninwo ni Ngai ni undu wa mehia mao na waganu wao, na we niwe ukuite honokio wao. Tiga kuga no wamatigire Ngai, tiga kuga no watiganire nao. That time ndakwĩrire take your responsibility. Rũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ aku, tondu he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwacua na ngwenda gũkwĩra. Family Deliverance kĩambĩrĩria kĩao nĩ gĩkoragwo gĩgĩkunderu. Family Deliverance kĩambĩrĩria kĩao nĩ gĩkoragwo kĩiyũirwo nĩ kũmenwo na kũnyararwo na kũhũthio. No kiugo nĩ gĩkĩreke ngwĩra mũndũ wa Ngai, gũtirĩ family deliverer ũrĩkagĩrĩria ũru. Othe tũrĩkagĩrĩria wega mũno, na njuge ũguo tondũ ndĩ ũmwe wao. Tũrĩkagĩrĩria wega mũno. If you are a family deliverer, na nĩwe tuĩrie na weona na wemenya ũrĩ ũmwe wao, coka ithenya-inĩ rĩaku. Thiĩ ũnyitĩrĩre andũ a nyũmba ya thoguo, thiĩ ũnyitĩrĩre andũ a nyũmba ya maitũguo, thiĩ ũnyitĩrĩre ariũ na arĩa nyũkwa, tondu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũhete, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũgatũma Ngai akũrĩhe, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũgatũma Ngai agũtongie, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ũgatũma ũkinye ũthamaki-inĩ wa Ngai. You are a family deliverer. We nĩwe mũhonokania wa family yanyu. Nĩwe Ngai ehokeire andũ acio mahonoke. Nĩwe Ngai ehokeire andũ acio matige njohi. Nĩwe Ngai ehokeire andũ acio matuĩke ahunjia onao. Nĩwe Ngai ehokeire. I remember niĩ ngĩhonoka na ngĩmenya Ngai, na nĩ twatwarĩtwo nĩ mũciari witũ thĩinĩ wa Sunday school ithuothe. Kiugo nĩ atĩ niĩ no niĩ ndahotire kuma Sunday school-inĩ ĩyo na ũngai kana na kĩhonoko, acio angĩ othe magĩtiganĩria. Na niĩ family itũ kuma cũcũ, guka, baba mũnyinyi othe na maitũ othe, nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũnyitĩrĩra kĩhonoko kana ũhonokio thĩinĩ wa family ĩyo. And let me tell you, kwarigĩrĩirio ũguo, onawe warigĩrĩirie kũũra na kwehera, no kiugo nĩ atĩ ndiatigire gũkanathaitha Ngai ona kwĩhingaga kũrĩa na kũnyua, ngĩthaitha Ngai nĩ ũkahonokia andũ a nyũmba yakwa, nĩ ũgatũma makũmenye, nĩ ũgatũma magwĩtĩkie, tondũ gũtiarĩ ona ũmwe wamũĩ ona kana wamwĩtĩkĩtie. But I thank God, thutha ũcio mokire kũmenya Ngai othe. My grandfather akĩhonoka, my grandmother akĩhonoka, my father akĩhonoka, magĩũka ũguo na raini. Thaa ici arĩa tũciaranĩirwo nao tumĩte ndemwe, ngwĩciria no anga ũmwe thaa ici ũtaumbũrĩte Mwathani ta mũhonokia. We nĩwe mũhonokia wa family yanyu. Tiga kweherera, tiga kũũrĩra. We nĩwe mũhonokia wa family ĩyo. Na ngwĩre ũũ, Ngai agatũma mũthenya ũmwe, na Ngai atũmaga mũthenya ũmwe ũrĩa rainyo nĩ Samirũngũ ũkĩe mũthenya ũmwe. Andũ acio nginya arĩa maiguĩtwo nĩ aciari, nginya arĩa mokaga na ma-shopping maigana ũũ, nginya arĩa mokaga na ngari makĩinainagia tũcabi twa ngari ũũ, maiguĩtwo mũno nĩ aciari, Ngai atũmaga mũthenya ũmwe ũkĩe. We nĩwe mokaga kũheo ũteithio, we nĩwe mokaga gũkaĩra. Ona mena mbia makwĩraga, Njeri witũ, ũi tũthaithanĩrĩre, twĩna tũrenda gwĩka. Ng'ania witũ tũhoere, mwana witũ akoretwo mũrũaru. Ng'ania witũ, othe magacoka kũrĩ we magĩgwĩtaga ng'ania witũ, tondũ Ngai nĩ agatũma mamenye mũthenya ũmwe we nĩwe ũmakuĩire ũhonokio, we nĩwe ũmakuĩire kĩrĩgĩrĩro, we nĩwe ũmakuĩire rũciũ, we nĩwe ũtũmaga marũgame, we nĩwe ũtũmaga biacara ciao ciĩhande, we nĩwe ũtũmaga ihiko ciao irũgame, we nĩwe ũtũmaga thayũ wao ũgĩe, tondũ nĩwe mũhonokia thĩinĩ wa family ĩyo. Andũ acio marĩkagĩrĩria wega mũno, na nĩ kaba kĩrĩkĩrĩro gũkĩra kĩambĩrĩria, nĩguo Koherethi oigire. Kĩrĩkĩro kĩa ndeto gĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria, kĩrĩkĩro kĩega gĩ ũtũũro kĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria kĩega. Tiga kũmaka nĩ ũrĩa ũhũthũ waku ũtariĩ, tiga kũmaka nĩ ũrĩa ũhinyaru waku ũhana. Akorwo nĩwe mũhonokani ũrĩa Ngai amũrĩte thĩinĩ wa family yanyu, take your responsibility. Ruta wĩra waku, ĩka ũguo wĩhokeirwo, nawe rũciũ rwaku, I assure you, nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. I assure you, othe makorĩra kũrĩ we, othe nĩ magakũinamĩrĩra, othe magakũrutĩra ngobia mũndũ wa Ngai. Jusufu nĩwe warĩ family deliverer wa family yao.
na amenirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nginya aciari. Nĩngũririkana handũ mũciari wake amũririe na kĩnyũrũri, ũkwaya kuga rĩu nĩ ũgatũinamĩrĩra rĩu na nyũkwa na aria nyũkwa. Akĩmenwo, akĩagĩrwo bata, nginya akĩendio mbia athiĩ agatuĩke ngombo. No kiugo nĩ atĩ nĩ mamũingata nĩ sawa, no nĩwe ũkuĩte ũhonokio wa andũ a nyũmba yake. No kiugo nĩ atĩ ona athiĩ kũrĩa athire gũtuĩka ngombo, kuonanagia ndariganĩirwo nĩ andũ a nyũmba yake, no amathaithanagĩrĩra, no amahoyagĩra. Na tamenya atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ wakĩire, ũcio mendirie, ũcio mathũire na mamenete, nĩ mokire kũmũinamĩrĩra. Na nĩ okire gũkanatuĩka ũhonokio wao, tondũ nĩ mangĩakuire tiga nĩ Juthubu. Tuĩka mũhonokia wa andũ a nyũmba yaku. Nĩwe Ngai ehokete, nĩwe Ngai acũthĩrĩirie. Be a deliverer in your family. And God will bless you. Na Ngai nĩ egũtũma ũthiĩ kũnene mũno. Na Ngai nĩ egũtũma ũkarĩkĩrĩria wega mũno. Na Ngai nĩ egũtũma ũtũgĩre na njĩra nene mũno. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega nĩ kũnũmagĩrĩra thĩinĩ wa programu ĩno yaku Ndeto Maĩ. Thengio nĩ gũtũ support na njĩra ya gũ-subscribe. Thengio nĩ gũtũ support na njĩra ya kũ-like page itũ. Thengio mũno mũno nĩ gũtũ support na njĩra ya kũ-like na gũ-share ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ. Ngai atũũre akũrathimĩte, Ngai atũũre agwĩkĩte wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you.